Theophilus TV, Murata Wagai.
mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mahoya marushine thĩinĩ wa Theophilus TV. Anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani.
gwakirakara kimatiganiria mari aiki magitawo ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli
rũĩ-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Twakũinyihiria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Mwathani.
Twakwambararia muno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya Jehova mũnene wa nene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũringaringa na gũtwarahũra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Watũgomithania nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo na ũtũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũratũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ũtũhonoketie na ũgatũthura na ũgatwamũra, ũgatũtigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na tondũ ũthamaki wa gũtũũra nĩ waku, ũthamaki ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩ na muoyo nĩ waku, nĩkĩo twĩrirĩirie gũtũũra nawe ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ tondũ ũthamaki waku ndũthiraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, na ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio nĩ mbara. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ muoyo, na nĩ ũroimire gĩkuũ-inĩ na rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twetĩkia hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, ona ũtorania nĩ waku. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ kiugo kĩrĩa tũkwaria haha nĩ gĩaku, gĩgũtĩithie na gĩkũgocithie gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ tũkwanĩra mũno na tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. We ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengio nĩ gũtũtuga na ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Ngai Ithe, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte we Ngai Ithe na ũkamũra, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩrathimo gĩaku we Ngai Ithe mũtũra muoyo, reke gĩkinyĩrĩre andũ arĩa wamũrĩte rũcinĩ rũrũ. Reke gĩkinyĩrĩre andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Reke gĩkinyĩrĩre andũ arĩa wĩtĩte, na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma meharĩrĩirie kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ a mabũrũri ma nanja. Atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, me guoko-inĩ gwaku Ngai. Twahoya kũrĩithio na kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, no ũtugi waku ũkorwo ũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we nĩwe mwene kanitha, nĩ tondũ nĩwe ũraũkuĩrĩire, na nĩ ũroka kũgĩra kanitha waku, na ndũracenjia na ndũraikara. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotithia. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra, na watwĩhokera mĩhũmũ ĩno ya muoyo, na watwĩhokera yo nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie na twambararie rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno. Ndakwĩra nĩ thengio. Maroho mothe marĩa maraire magĩthiũrũrũka rĩrĩa kuma nduma, na rĩu kũrĩ nduma, Jehova twĩtigithũkanĩtie na ũũru wamo, tũgakararia maroho mothe ma ndaimono, tũgakararia ndaimono cia mĩthemba yothe, tũgakararia ndaimono cia mĩtino yothe, tũgakararia ndaimono cia mĩrimũ, tũgakararia ndaimono iria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irũgamaga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, nĩgetha ciohie thakame ya andũ aku. Tunangĩte macoki mothe ma ndaimono, tũgakararia mahinya na magongona mothe maraira makĩrutwo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Uge wothe wa ndaimono nĩ tũũkararĩtie, tũkambararia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtira
turamakania magongona marutitwo tena maharĩrĩirie atia tati uthamaki wa Jesu witũ nĩ uthamakite hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte mĩciĩ-inĩ itũ hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte mimagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte mawĩra-inĩ maitũ ona ũkonekana itindo-inĩ iria tũtindaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra we mwene ũhoti we mwene thayũ na we mwene gĩkeno wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũkwambararia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno ndahitha gĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndamatigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndaimono ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani ndamathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ndetĩkia ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ na hinya na nĩ ũgũthamaka mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũgũthamaka bũrũri-inĩ witũ nĩ ũgũthamaka mawĩra-inĩ maitũ na ũtorania waku nĩ ũkuonekana rĩu tũkĩambĩrĩria tungata rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ thengio nĩ ihinda rĩu watũhe rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ thengio mwene ũhoti nĩ thengio mwene hinya maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ na niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na wega wa Ngai witũ ũkanjigana na kiugo kĩa Ngai witũ gĩkandongoria na gĩkamenyerera nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio mahĩtũkĩte hinya wa Ngai witũ no ũkoretwo ũrĩ igũrũ ritũ wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV na twĩ live ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube twĩ live arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa fan page twĩ live arĩa tũrĩ mwena wa Theophilus TV tũrĩ live bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matũra matiganĩte makaunti matiganĩte wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ marĩa ũrehagĩrwo nĩ niĩ Bishop John Gĩthirĩ na ndĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na ngehoka onawe wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai tutungataga Ngai mũtũra muoyo Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga tutungataga na tũhoyaga Ngai ũiguaga Ngai ũthikagĩrĩria andũ arĩa marĩ ake na Ngai wĩkaga andũ ake maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ Jesu ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ mũtugi na nĩ mũheani mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciragia ũhoro wa mĩrimũ ya ndĩra na ngeciria mũno ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa yetagwo tene ya ndĩra na kĩrĩa gĩatũmaga wĩtwo mũrimũ wa ndĩra nĩ kĩ mĩrimũ ĩyo rĩ andũ mamĩkuaga atĩa na andũ mamĩciragia atĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ gũtũire mĩrimũ ya ndĩra rĩ githĩ ti gũkiuga nĩ mũrimũ wa rũrĩra rwanyu mũhĩrĩga wanyu family cianyu mbona asifiwe sana na nĩ mĩrimũ ũgwati na mũrimũ ũcio ũngĩingĩrire thĩinĩ wa mũndũ wetagwo wa ndĩra tondũ nĩ wonwo ndũrahona waiguaga ũyũ na kĩronda kĩa ndĩra gĩtũraga hau kĩrĩagĩra ho kĩnyuagĩra ho gukawe nĩ arĩ na kĩronda ta gĩkĩ suwe nĩ arĩ na kĩronda ta gĩkĩ tatawe nĩ arĩ na kĩronda ta gĩkĩ mĩrimũ ya ndĩra na mũno mũno kĩronda nĩkĩo kĩeragwo na kĩronda kĩa ndĩra bwana asifiwe sana na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa mũrimũ ũcio kana mĩrimũ ĩyo nĩ nguonaga ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũbatiĩ nĩ kũhoya Ngai mũno atũtigithũkanie na ndĩra citũ Ngai witũ atũtigithũkanie na mĩhĩrĩga itũ tondũ ũmũthĩ no kwage mũrimũ wa ndĩra ona no kũragio thibitarĩ kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wĩ diabetes kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ ũrwaraga ũũ kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wĩ cancer maũndũ macio no moragio ma ndĩra na nĩ ngũroraga ngona
ona waganu nĩ kũrĩ na waganu wa ndĩra, nĩ kũrĩ na waganu wa mũhĩrĩga, nĩ kũrĩ na waganu wa family. Wahota gũthiĩ ũkore family ĩmwe nĩ gũciarĩtwo aici, tata wanyu your cousin nĩ mũici, cũcũ wanyu your cousin nĩ mũici, tata wanyu ũcio ũngĩ cousin yake ũrĩa mũirĩtu ũrĩa ũikaraga haha Nairobi Karioko nĩ mũici, ũcio ũngĩ ũikaraga harĩa mwena wa Kariobangi nĩwe wĩkagĩrĩra andũ mũcere, njohi, athuri na anake, ũkarigwo rega kũmekĩrĩra cukari nĩkĩ. Ũrĩa ũngĩ nake ũikaraga na kũrĩa ũguo mwena wa Mathare, ũcio nake nĩ mũici wa mũcinga. Ũgakora kwĩna maroho mekuo ma ndĩra thĩinĩ wa family-inĩ citũ. Maroho macio nĩ megarũrĩte hanini makaingĩra thĩinĩ wa mawabici-inĩ marĩa tũrutaga wĩra. Ũgakoraga ũici ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa wabici nĩ ũici wa ndĩra, atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmenyekaga aingĩra handũ no nginya iye na no nginya kambuni ĩyo ĩgwe. Ona bũrũri-inĩ wa Kenya no kũrĩ andũ mangĩtuĩka ma chairman ma makambuni fulani nĩ kũĩkaine no nginya kambuni ĩyo ĩgwe. Ũguo nĩ ũndũ wa ndĩra wĩ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũĩkaine na nĩ kũranagio nĩ ng'ania waheo ministry ng'ania haiya twĩna thĩna. Githĩ tiwe warĩ na ministry fulani, githĩ tiwe warĩ chairman wa kambuni fulani, githĩ tiwe warĩ CEO wa kambuni fulani na ndĩtũraga. Nĩ kũrĩ andũ meroho wa kũũmia nginya makambuni, nĩ kũrĩ andũ meroho wa kũũmia nginya mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ meroho wa kũũmia na kũnina na kũhunithia. Na niĩ ngwĩciragia ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũbatiĩ nĩ kũhoya mũno na kwĩyamũrania na makambuni marĩa maroma. Nĩ tũbatiĩ mũno kwĩyamũrania na andũ arĩa marĩ igũrũ ritũ na rĩngĩ nĩ momagia na nĩ mahunithagia, nĩ mang'ũragia. Tondũ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa umbrella ya mũndũ ũhukithagia, ũninithagia, Bwana asifiwe sana, ũitithagia kĩro kĩa mĩthabibũ, ũkorwo wĩ umbrella-inĩ ya mũndũ ũcio na CEO waku, no ũkore onawe mbeca iria ũranyita cikĩaga gũgũteithia. Tondũ harĩa ũraciruta na iburi rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo nĩ harĩ na mũrimũ wa ndĩra wa kũnina na wa kũnũha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ndacoka ndaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩhunithagia ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩũmagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa marĩtwa marĩa twĩtaga makanitha na ndigũtinda ngĩkĩmagweta. Ngona nĩ gũkoragwo na thĩna ariũ na arĩ ithe witũ tondũ tũtigĩaga na ũũgĩ na tũtigĩaga na ũtaũku na meaning na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte mũthĩnjĩri kana mũtungatĩri ũcio ete kĩgongona kĩu ũguo. Bwana asifiwe sana. Theophilus TV, Theophilus Church, Theophilus arĩu nĩ mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthĩnĩka, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai nĩ abatiĩ gũkorwo akĩninwo nĩ maũndũ marĩa mamũrigicĩirie, mũrata wa Ngai. Mũrata ũyũ wa Ngai rĩ no ahune, mũrata wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ gwĩciria ngwĩciragia, nĩ kwarĩrĩria ngwaragĩria ngoro ĩno yakwa, ndera Ngai ndeithia ndigatuĩke andũ arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩrĩ ũnengerete matigũkorwo marĩ arata aku. Tondũ we wĩ Ngai no ceragĩra arata aku ona rĩrĩa makuĩte. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Na nĩkĩo kwĩna ndaiguire thĩna gũcerera mũndũ ũgwĩtwo Lazaro tondũ arĩ mũrata wake. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ũrwarĩte wĩ thĩna-inĩ mũrata ũyũ ndangĩgũtiganĩria. Na nĩ ũkenaga nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wĩtanĩtio nake na mũndũ ũrĩa mũrataguo nĩ mũndũ wĩna hinya na mũndũ ũrĩ ũhoti. Andũ arĩa moyaine na nene na andũ arĩa moyaine na athamaki nĩ metĩaga tondũ nĩ metanĩtio na athamaki a thĩ.
no ithuĩ nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtĩĩa nĩ tondũ nĩ twĩtanĩtio na mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũtacenjagia na mũthamaki ũtagarũrũkaga. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa mĩrimũ ĩyo ya ndĩra, nĩ kuonaga nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahunĩire thĩinĩ wa magongona-inĩ. Amba weherie mĩgũnda, amba weherie manyũmba, amba weherie makari, tondũ nĩ meciragia kũhuna no kwa indo cia thĩ. Na indo ici twĩciragia nĩcio twahuna thĩinĩ wacio, onokorwo nacio harĩ o handũ igũkĩra, nĩ kũrĩ pahati ipurĩaga thĩinĩ wa thĩinĩ ya kĩroho-rĩ. Thĩinĩ wa thĩinĩ ya kĩroho-rĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩhunĩte thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩthirĩte thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ na ũndũ wĩkĩkĩte thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Waya gũkorwo nĩ wekorire wĩ mũndũ wĩ roho-inĩ wa ndĩra, nĩ woimĩrĩire harĩ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici, nĩ woimĩrĩire harĩ arĩa matarĩ na mwĩhoko, ũkiumĩrĩra harĩ arĩa matarĩ na wendo na mena mũrimũ wa ndĩra. Kĩrĩa mekaga nĩ kũũraga moragaga kĩroho, nĩ kũnina maninaga kĩroho, nĩ kũhukithia mahukithagia kĩroho, no ti gũkũria makũragia kĩroho, ti kwambararia mambararagia ngoro ĩno, ti gũkũria makũragia ngoro ĩno. Tũgakara nĩ tũrũmĩrĩire na twĩ thĩinĩ wa maburi-inĩ matangĩkũria, tũgakoraga na twĩ thĩinĩ wa maburi-inĩ matangĩongerera kĩndũ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia na ndeithie tũkorwo twĩ iburi-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, tũkorwo tũtirĩ maroho-inĩ marĩa ma ndĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ ona mũndũ nĩ ũtuĩragia kĩhumo gĩake, ũkamenya mũndũ ũcio kĩhumo gĩake-rĩ, kĩgongona gĩake nĩ kĩrĩkũ, ithe ekaga atĩa, mekaga atĩa, maceraga nao, moimĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ magarũragwo nĩ Ngai na makaheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ. No rĩrĩ, nĩ tũbatiĩ nĩ gũthuthuria ngoro citũ na meciria maitũ rĩrĩa twanakorwo tũrĩ iburi-inĩ rĩa Bishop John Gĩthirĩ, harĩ mũraini wa kiugo aririe ngĩigua na ngĩnyita, harĩ mũraini athomithirie ũngĩtũma ngatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia, harĩ raini anjokirie hĩndĩ ndorĩte njĩra-inĩ nĩ anũngire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakũririe ũndũ tambo tigane na ũhoro wa ngari na maũndũ manene na manyũmba, nĩ ndakũririe ũndũ ũngĩtũma ngatũrania na Jesu Kristo mwana wa Ngai. Ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ, mĩrimũ ya ndĩra ya kĩroho ĩtuagwo nĩ mwene hinya, mĩrimũ ya ndĩra ya kĩhumo kĩa makanitha kĩa igongona, Bwana asifiwe sana, ĩhonwo nĩ arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Nĩ mũkũhona, nĩ tũkũhona, nĩ tũkuohorwo ihumo-inĩ citũ iria itanagocithia Ngai na iria itanambararithia Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na tũikare twĩhokete Ngai, na tũikare twetereire Ngai atũmunye roho-inĩ ũyũ wa ndĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ makiuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ wa kwang'ania, areka ta ng'ania, areka ta ithe wao, areka ta mũrĩithi wao, areka ta ithe ũrĩa mũciarĩte kĩmwĩrĩ, areka ta ithe ũrĩa mũciarĩte kĩroho. Ona mũkahũthia ũhoro o inyuĩ mũkoiga atĩrĩrĩ, ngimarĩ atĩ yumaga mũtu-inĩ. Mwathani arogocwo. Na niĩ no ngĩongerere ngiuge atĩrĩrĩ, ona cabaci-rĩ ciumaga mũtu-inĩ wa ngano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Twanekora hatĩka-inĩ ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩ gũkorwo nĩ tũragucio na thutha nĩ igongona iria ciatũrerire, nĩ igongona iria twekorire twĩ thĩinĩ wacio. Twanekora tũtirarũgama wega na tũtiroimũkana, na ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ũndũ ũyũ kana nĩ gũkũritũhĩra ta ibuku rĩa Sefania. Ũgekora ndũroimũkana nĩ tondũ wa kũrĩa wananyuithĩrio maĩ ma kĩroho. Wanekora ndũroimũkana nĩ tondũ kuma ũnyinyi-inĩ waku we woya ũgate gĩthimo, woya ibuku rĩa thara, ndũrĩ wakorwo na ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Twanekora twĩ hatĩka-inĩ nĩ tondũ twanaga arĩithi a gũtũrĩithia kiugo kĩa Ngai na gũtũthomithia kiugo kĩa Ngai. Mathani 10 nĩ twamathomira tũkĩmamenya, no twamamenyeire gategi thimo-inĩ, tũgĩkamenyera mabuku-inĩ ma thara, tũkĩmamenyera mabuku-inĩ mandĩkĩtwo nĩ andũ, no kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ,
Bwana asifiwe sana. Tugakoragwo nĩ tũrarĩte tondũ kĩhumo gitũ ti kĩega. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno, no Ngai nĩ aroka gũtũtigithũkania na ihumo citũ. Na ihumo iria Ngai gũtũtigithũkania nacio nĩ roho mwerũ gwĩkĩra thĩinĩ witũ tũtungate Ngai ta ũrĩa Paulo atungatire Ngai. Githĩ nduona Paulo arĩ mũragani? Githĩ nduona na Paulo rĩ ũririkani arĩ onake Mũbenjamin, na Benjamin maciaranĩirwo nau? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku arĩ na ithe witũ, no Ngai ũyũ wamũrire ndungata ĩno yake ĩgwĩtwo Saũlũ akĩmĩtua Paulo, Ngai ũcio nĩwe ũraruta wĩra mahinda-inĩ macio. Nĩ tũgũtigithũkanio na ihumo citũ, nĩ tũgũtigithũkanio na mawaganu maitũ, nĩ tũgũtigithũkanio na ũũru wothe wa kũrĩa tũgereire, twamũrwo rĩngĩ nĩ Ngai. Nĩ ngwenda Ngai ũnyamũre rĩngĩ, nĩ ngwenda Ngai ũnjerũhĩrie ũhonokio, nĩ ngwenda Ngai ũnjerũhĩrie hinya, ũkĩerũhĩria andũ arĩa wendete, na nĩgetha ihumo citũ cia kĩroho tũtigithũkanie nacio, tondũ kĩhumo kĩa kĩroho gĩa Saũlũ kĩarĩ gĩa kũnina kanitha. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Saũlũ nĩ kũũraga oragaga mwĩrĩ na thakame, nĩ kũrĩ angĩ moragaga kĩroho, nĩ kũrĩ angĩ mahunithagia iheo cia andũ, nĩ kũrĩ angĩ mahunithagia ũini wa mũndũ, ũhunjia wa mũndũ na ũtungata wa mũndũ. Ũyũ Saũlũ nĩ kũhunia hunithagia mwĩrĩ na thakame, agaita thakame na agatiga kanitha nĩ athũkia na nĩ waharagana. Mwathani arogocwo, na agatigĩrĩra andũ a Ngai nĩ acaina marũa moragwo. Ndamendaga kũmona, no Ngai ũyũ rĩ, githĩ ndamũtigithũkanirie na kĩhumo kĩu? Githĩ Ngai ndamũtigithũkanirie na waganu ũyũ? Githĩ Ngai ndamũtigithũkanirie na kĩronda gĩkĩ arĩ nakĩo kĩa ndĩra gĩa gũita thakame? Ĩtĩkia atĩrĩrĩ, Ngai ũcio nĩ arakwerũhĩria hinya, Ngai ũcio nĩ arakwerũhĩria ũhonokio, Ngai ũcio nĩ aranjerũhĩria ũhonokio. Ndigũtũũra na ũhonokio wa kĩhumo gĩakwa, ndigũtũũra na ũhonokio wa kĩmerera, ngũtũũra na ũhonokio ũrĩa ngũthurwo na nyamũrwo nĩ igũrũ rĩerũ, na njĩtĩkĩrĩke guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ ũhonokio ũrĩa ũrabatarania mahinda maya rĩ, ta thikĩrĩria na ũigue. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatarania ũmenyo umanĩte na kũrĩ Ngai direct. Nĩ ũrabatarania ũgitĩri umĩte na kũrĩ Ngai direct. Nĩ ũrabatarania ũũgĩ mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩno ũrĩa yarĩ tiguo ĩrĩ. Ũguo nĩ tũrabatara Ngai mũnene, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ, no nginya tũtigithũkanio na mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, no nginya twĩtĩkĩre na twĩrutanĩrie mũno tuonekane mũtĩ-inĩ wa muoyo, tuonekane kiugo-inĩ kĩa Ngai, tuonekane ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũgarũrwo. Bwana asifiwe sana. Ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Paulo agarũrirwo, nĩgetha tũhote gũtuĩkania thĩ yothe, nĩgetha tũhote gũtuĩkania thĩ yothe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, he maũndũ tũrabatara kwaũrwo na he maũndũ tũrabatara kwĩyaũra. Nĩ twaigua ũhoro ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mĩrimũ ĩkuo, o ũguo noguo kũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ ya kĩroho, noguo tũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ ya ndĩra thĩinĩ witũ. Nĩ tũrĩ na mĩrimũ mĩũru tondũ andũ matuĩkire a ũhonokio wa kĩbaba. Rũciinĩ mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku, no gũgĩkinya thaa 7 nĩ agũire nĩ aterethire. Tigana na ũhonokio wa kĩbaba. Bwana asifiwe sana. Tuĩria kĩhumo gĩaku, ũmenye na arĩa makũrĩithagia kĩroho rĩ, kana makũrĩithagia rũciinĩ, hwainĩ makagwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩkorete moko-inĩ ma andũ mahana ũguo. Ngai witũ arotũrĩithia na Ngai witũ arotũririkana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũhonokio wa kĩbaba nĩ tũgũtigana naguo, nĩ tũkuohorwo mĩnyororo ĩyo, nĩ tũkuohorwo mũrimũ ũyũ wa ndĩra, na Ngai nĩ aramũrana, Ngai nĩ aratherania, na Ngai nĩ aratuga andũ ake arĩa merirĩirie gũtigithũkanio na mĩrimũ ya ndĩra ciao. Bwana asifiwe sana. Cia kĩroho, mĩrimũ ya ndĩra nĩ tũgũtigithũkanio nayo. Cioho ciothe cia ndaimono iria itũgucagia na thutha
nĩ tũgũtigithũkanio nacio nigetha hinya na ũnene wa Ngai wone ha gũikara thĩinĩ witũ na tũhote kumagara kwĩ matũũra ũtangĩhota gũtuĩkania wohetwo nĩ mũrimũ ũyũ wa ndĩra. Wĩna mũrimũ ũyũ kwĩ matũũra ũtangĩhota gũtuĩkania tondũ kũu toko nĩkuo ndaimono cia ndĩra igomanaga. Ũguo wakinya kuo cikuona mũndĩra wao nĩ akinya. Ta rĩu ariĩ a Skefa kũrĩa makinyire kũrĩ arĩa manyũrũragia kiugo kĩa Ngai. Tondũ korwo andũ acio itũũra rĩu matietaũkĩtwo na matianyũrũragia kiugo kĩa Ngai matingĩrotirwo na makĩũria atĩrĩrĩ, we nĩ tũĩ Paũlũ na matũũra macio nĩmo tũrorete ariũ na arĩ ithe witũ, matũũra marakũrana tũtiumĩte kĩoho-inĩ kĩa ndĩra citũ. Na ngwĩciria nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Nĩ tũĩ Paũlũ, we ona Jesũ ũcio mũraria ũhoro wake ithuĩ tũkĩmũĩ, ona tũkiugaga nĩ mwathani. Nĩ wona andũ acio marĩ rebo ĩthĩ mũno, marĩ kũraihu mũno na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na arĩa mathiĩ kũrĩa mathiĩ kũhunjia rĩ, magakorwo o matirĩ na discerning spirit, no ndaimono cia kũu ciĩna discerning spirit. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kuga nĩ ũkwĩhio nĩ ndaimono. Matũũra marĩa tũgũthiĩ rĩ, na ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gũtigana namo ma ndĩra. Tũgĩkinya kũrĩa tũkorwo twĩ rebo igũrũ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, kiugo-inĩ kĩa Ngai na roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Gwĩ kũndũ mũrĩkinya mũcokithio, na gwĩ kũndũ mũrĩkinya ndaimono cia muono ũguo ikamwathĩkĩra, ndaimono cia tuono ũguo igatwathĩkĩra. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ona ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, magĩkinya harĩ Jesũ makĩmwĩra, mwathi witũ, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Na ũrĩ nĩwona kĩrĩa kĩamaingĩra, na kĩrĩa kĩamaingĩra nĩ pride. Pride nĩ ya matonya. Ariũ na arĩ ithe witũ, ĩyo ndĩmĩtaga spirit ya pride, no tiguo kĩrĩkanĩro kiugĩte. Magĩthiĩ magĩkenete nĩ ũrĩa mathĩkĩirwo nĩ ndaimono, ũrĩa ndaimono imaiguĩte, makĩmwĩra, mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Magĩcoka makĩona nĩ mahĩtia nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akĩona aya matirĩ na ũtaũku mũiganu, tondũ rĩrĩa matiahetwo hinya na wathani wa gwatha ndaimono. Ũmenye Jesũ arĩ muoyo, ndathiĩte nĩgetha matigwo wĩra-inĩ ya roho mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jesũ akĩmwĩra, ndĩkuona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Magĩcoka kĩhumo-inĩ kĩega gĩa kwĩnyihia, gĩa kwambararia Ngai. Ũguo mũtũrũngi nũ? Nĩ Jesũ Kristo. Ũrĩa ũgũtũrũnga nĩ Jesũ Kristo, nĩ roho mũtheru wa Ngai, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke matũũra. Na nĩ twagĩire na ihoya rĩa kũhoera matũũra, na itũũra rĩu ũrĩ no ũkwendwo ũikare ũkĩrĩaragĩria, to rĩrorete kwambĩrĩria kũũraga iheo cia Ngai, rĩrorete kwambĩrĩria kũnũha wĩra wa Ngai. Na ũthikĩrĩrie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, itũũra rĩrorete kwambĩrĩria kũũraga na kũnũha wĩra wa ũrĩa watwĩtire, na wĩgwatĩire itũũra niwe mũthamaki thĩinĩ wa itũũra rĩu. Na ũngĩgũthwo mũtwe ũthire, ũmenye nĩ waninithia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ menja angĩkĩũragwo rĩ, mbara nĩ ĩgĩthiagwo hĩndĩ ĩngĩ. Githĩ ita to gũkĩũra rĩkĩũraga rĩrĩa riuma thutha wake. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na kwĩra Ngai nĩ tũkwenda ũthamake matũũra-inĩ maya tũrĩ, na nĩ ngwĩhokeka kũrutithania wĩra hamwe nawe mũthamaki wa thamaki.
na gĩkuũ kĩrĩa kĩrathĩrĩria itũũra rĩrĩ niĩ gĩtikũnyona. Ũgwati ũrĩa ũrathĩrĩria itũũra rĩrĩ niĩ ndũkũnyona. Ũũru ũrĩa ũrathĩrĩrio bũrũri-inĩ ũyũ niĩ ndũkũnyona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Matũũra nĩmekũrora na nĩmekũrorera andũ arĩa mateiguĩte. Narĩo rĩkĩrora korwo wĩiguĩte na ũkorwo warĩtie na wĩiguithanĩtie na Mũkũũmbi. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ matangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ maũndũ matangĩtaũkĩka nĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa roho. Itũũra rĩrĩa ũikaraga rĩana kũrorera, wathiĩ kwaria ũgakora nowe ũrarĩrĩrwo, wathiĩ kuuga ũgakora no ndeto ciaku irario, wathiĩ kuuga ũgakoraga andũ gatutu makuona makoiga ona ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe ũkwaragia ũhoro waku. Itũũra nĩrĩgũtiga gũkũrorera wona warĩgwatĩra na warĩatha, nĩgetha ũhote gũtooria ũũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Itũũra nĩrĩkwambĩrĩria mbara ciarĩo. Hallelujah. Na nĩrĩkwambĩrĩria ũũru warĩo. Ngai witũ atũgitĩre na atũhotanĩre matũũra-inĩ marĩa tũrĩ, nĩgetha twatoria mbara cia matũũra-inĩ marĩa tũrĩ, nĩtũkũhota kumagara Samaria, nĩtũkũhota kumagara Judea na matũũra marĩa mangĩ. Nĩtũkũhota kumagara matũũra marĩa Ngai witũ egũtwĩhokera. No nĩtwatoria mbara cia itũũra rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo. Twatoria ũũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo. Tondũ mbara icio nĩ ikwambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũũru ũcio nĩ ũkwarahũka. Na nĩkĩo wonaga itũũra rĩgĩkũrũrĩra ũkaigua no ũthamire itũũra rĩu. Wonaga nginya toronwo nĩ tũhĩ tũirĩtu, ũkona nĩ wanyararwo, nĩ wairwo, itũũra no rĩkũrũrĩre. No rĩu ndĩraria ũhoro wa thĩ ya kĩroho. Matũũra nĩmekũrũrĩra andũ a Ngai. Na tondũ nĩwĩgwatĩire itũũra rĩu, ambĩrĩria kũrĩatha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Wa itũũra rĩrĩ thikĩrĩria. Maroho marĩa mathamakaga gũkũ ndikamainamĩrĩra. Roho ũrĩa ũrĩthamakaga gũkũ nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa itũũra rĩrĩ thikĩrĩriai, gũtiramakania kĩhumo kĩanyu nĩ kĩrĩkũ, gũtiramakania ndĩra cianyu nĩ irĩkũ. No nĩ kũrĩ na ndĩra ĩtatoragio nĩ mbara. Nĩ kũrĩ na mũhĩrĩga wa Juda ũtatoragio nĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ndĩ thĩinĩ waguo. Ũguo itũũra rĩrĩ, ũũru ũrĩa wothe ũharĩrĩirie na ũũru ũrĩa wothe ũthugundĩte, na mbara ciothe ũthugundĩte cia itũũra rĩrĩ nĩ itikũngora na itikũnyita thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. No tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũkararia ũũru ũrĩa wĩ matũũra-inĩ, mbara iria ciĩ matũũra-inĩ. Hallelujah. Tũheo rwĩmbo nĩ tũkũingĩra ũndũ-inĩ ũcio, na ũndirikanie twatigĩire Jeremia cigana, kamũraini ga kaigana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩgetha tũnyitithanie ũhoro ũrĩa tũraria na kiugo kĩa Ngai, twatigĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũhoro wa aimuoneire. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 5 mũraini wa 25, na noho tũkwambĩrĩria. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke,
ona mo mehia manyu nimo manatuma mutuike aimuoneire. Bwana asifiwe sana. Uguo mehia maitu manatuma twage kugacira, na twakinya itura riria ringiri tukonekana tuhana aimuoneire ni tondu wa waganu wa kimerera gitu, ni tondu wa waganu wa na mehia maitu maria twanakorwo twi thiini wamo riria twanakorwo tukigimara na tugikura. Waganu niguo mandiko maroiga, waganu wanyu niguo wanatuma, noigua, niguo wanatuma, niguo wanatuma. Waganu wakwa, waganu waku, waganu wa aciari aitu niguo wanatuma ona twathie kuria gacumbiri kirima-ini tukonekana tuhana aimuoneire, tukonekana tuhana andu matari kiene na andu matari uhoti, tukonekana tuhana taimuoneire ni tondu wa mawaganu maitu. Uguo waganu uyu wa mumuoneire ni waganu wa kihumo, na ni waganu urakunyita, ni waganu urakuoha, ni waganu uraguconorithia ona riria wambatite kirima-ini iguru muno, ni waganu uraguconorithia. Bwana asifiwe sana. Mumuoneire Mugikuyu uri no. Bwana asifiwe sana. Ni kindu kimenei kana ni kindu kiende? Mumuoneire ni mundu mwendei kana ni mundu mumene? Mwathani arogocwo. Waganu wanyu niguo wanatuma maundu macio magaruruke. Waganu wanyu niguo wanatuma maundu macio magaruruke. Ni maundu mariku magarurukaga ni tondu wa mawaganu ma kihumo gitu? Ni maundu mariku mathataga ni tondu wa kihumo kia mawaganu maitu? Ni maundu mariku magarurukagira iguru? Ni maundu mariku Mwathani arogocwo managaruruka ari na rithe witu? Ni maundu mariku? Ni andu igana manaconorithio ni mundu kigongona gia kihumo gia kwao magatuma ohane mumuoneire? Uroikaine wi mundu mwega, mundu wa bata, no ugaconorithio ni kigongona gigaconorithie gigakuguithia thi ukahana mumuoneire? Mwathani arogocwo. Nikio ngwirire thiini wa matura-ini maria turorete guthie tutingithie tutarunditwo thi ni utheri munene na mugambo, twaurwo umuoneire thiini witu, twaurwo roho wa kumeneka thiini witu, nigetha twakinya haria gacumbiri-ini ka matura tugie na roho wa utauku na tumenye nginya maroho maria mathamakaga thiini wa matura macio, na twamenya maroho maria mathamakaga matura macio ni mariku. Ngai witu ni egututeithia na daimono itietuorota ni gwathika igwathika, nacio ciathika tutikae kwigutha githuri ari na rithe witu. Tuge ni nie daimono ciathikaga ni ithui, haho nyite muno statement ni ithui. Magacoka makona ta mahite ni undu wa ritwa riaku. Niu ni kuri andu matari kogonaicaga mundu uria mahete wira, ona uyu tukoragwo nake. Niu ni kuri mundu ona ungithomithia undu na ndoige niwe muthomithitie. Niu ni kuri mundu ungiruta undu na ndoige niwe murutite. Ni kunyarara. Roho ucio tangithenga thiini witu tutigukinyanira matura-ini maria turorete guthi kuhunjia. Bururi-ini kuria turorete guthie kuhunjia, roho ucio tangithenga thiini witu ni muritu na ndutaukikaga. Mwathani arogocwo. Arutwo a Jesu Kristo makiuga daimono ni ciathika ni tondu wao, no kurikiriria o uguo sarcastically ni tondu wa ritwa riaku. Jesu agitaukwo roho uria wi thiini wa arutwo aya. Kimero cio ti undu wa gwitira.
ucio ti undu wa kwiguthira githuri tondu na Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru wakagwa thi. Kenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Kenai na mucanjamuke. Kakwi mundu warutirwo wira tore muroithe witu Paulo warutirwo. Wona agacu kigwa kuma maithori katari deliverance kari muno. Ina hinya muingi muno. Mwathani arogocwo nigetha atigithukanio na nginya umwo nĩ irĩ ndukae kũmũconorithiria kĩrĩma-inĩ, ndukae kũmũconorithiria kĩgongona-inĩ, ndukae kũmũconorithiria wĩra-inĩ wa ũrĩa wamwĩtire. Mwathani arogocwo. Waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke, ona mo mehia manyu nĩmo manatũma mũtuĩke aimwoneire. Mehia nginya ma kĩhumo gĩaku harĩ ũrereirwo kĩgongona-inĩ manatũma ũhane mumwoneire. Nĩ ũĩ mehia macio manakwagithia nginya thayũ rĩrĩa wĩ kambuni-inĩ, nĩ manakwagithia gĩtĩo nginya kambuni-inĩ, tondũ angĩkorwo kĩhumo gĩaku nĩ kĩa waganu, mehia makwanyu nĩ ma ũmaraya, ũkomagwo nawe nĩ arũme othe kũu wabici, gũtirĩ mũndũ ũrũme ũtangĩkwĩhutĩrĩria, nawe mũndũ ũrũme gũtirĩ mũirĩtu ũtangĩhutĩrĩria. Ũkahana mumwoneire, andũ makoiga nĩ ng'ania ũrĩa secretary wa mũnene, ai gũtirĩ wĩra ũcio nĩ ciĩrũnde. Bwana asifiwe. Ũgatuĩka mumwoneire, ũkagithio thayũ nĩ mehia maya ma kĩhumo gĩaku, nĩ mawaganu maya nĩmo manatũma mũtuĩke aumwoneire. Nĩ CEO ũrĩa wa kambuni naye ucio interview yake ikoragwo igukoma na iritu, ugatuĩka mumwoneire. Andũ ndũgĩcirie makiuga ũguo atĩ nĩ rũhi marakũhũrĩra, nĩ gũtuo ũratuo mumwoneire. Nĩ MP wa itũra rĩna ũthiaga wabici gwake agakũnyita kĩa hinya, ũgatuĩka mumwoneire. No imwoneire maninagwo nĩ mĩrimũ, nĩ maninagwo nĩ mathĩna maingĩ mũno. Githĩ nduonaga nĩ kũrĩ o imwoneire manenda gũconorithia airĩtu anyu, magaconorwo mbere na mĩrimũ ya cancer na mĩrimũ ya HIV, magaconorwo mbere nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ mumwoneire. Nĩ mũndũ mũthiru, nĩ mũndũ mũkuũ, nĩ mũndũ mũnungu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatara Ngai atũkũre ariũ na aarĩ a Ithe witũ waganu-inĩ wa kĩhumo gitũ, tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũgĩkũrĩra kĩgongona-inĩ. Chairman wa kanitha gũkorwo mũmaraya ti icio, mũhunjia gũkorwo mũmaraya ti thĩna, gwitũ kũrĩa nĩ ũmaraya, kanitha-inĩ kũrĩa twakũrĩra nĩ ũmaraya. Twĩna thĩna ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ithuĩ nĩ tũroiga nĩ ithuĩ athure, no waganu witũ wa kĩmerera nĩ ũgũtũma tũtuĩke oimwoneire twakinya irĩma-inĩ, twakinya matũũra-inĩ. Na nĩ tũbatiĩ nĩ gwatha matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, tũmera ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya. Maũndũ macio itũũra rĩrĩ rĩa Jesu kĩranĩtie nĩ ndekĩte. Ndũkũhũra mbara itarĩ ciakwa, niĩ ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, nding'ũri ndi ũrĩa meranire na Ngai wake. Ithe guka witũ ndi ũrĩa meranire na Ngai wake, niĩ nĩ ndĩmenyete na nĩ ndĩtaũkĩtwo. Ũguo itũũra rĩrĩ ũnjathĩkĩre na ũthikĩrĩrie. Ndigwĩtwo mumwoneire maitho-inĩ ma andũ, ũguo ndigũcamba maitho-inĩ ma andũ, nĩ ngũrega. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ngwĩka ndikũnyararithia Ngai ũrĩa wanjĩtire, nĩ ngũtĩithia Ngai ũrĩa wanyamũrire na akĩnjitĩrĩria maguta. Nĩgetha ũkinye level ĩyo ũkinyĩte rĩ, ya indo icio wĩnacio rĩ, kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩa ũmaraya, kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ na indo ũhũrĩte ũmaraya nĩgetha ũcione. Nĩ irĩkinya handũ itũme wĩtwo mumwoneire, nĩ irĩkinya handũ itume wĩtwo mumwoneire, tondũ irũkũgarũrũka ikwĩna kaithuĩ tũtiarĩ akuĩ, kaĩ niĩ karamu gaka kaĩ niĩ ndwanyonete na thigino yaku ĩ. Nĩ ũraririkana mũthuri ũrĩa waharĩa, nĩ waririkana mũtumia ũrĩa waharĩa. Bwana asifiwe sana.
Ngai toro guteithia. Rekei tutige gutuika oimonire riria Ngai witu atunengerire kigongona moko-ini maitu. Ni ubatie ni kwimenya na gwitauko na kwariria roho wa kihumo giaku. Ni ndetigithukania no ria ciaria kwa kiroho wa mbere mekaga. Bwana asifiwe sana. Ni angi makoma mahana arogi, ni angi makoragwo mahana oragani. Bwana asifiwe sana. Tugikora moko-ini mandu aria maiyurite uhingata wa ici. Twekorire twi moko-ini mandu arume oimonire. Ni kigongona-ini no guthii ugo-ini ti thina, guthii uraguri-ini ti thina, kugoca makiuga ngumbuka nyume thi ti thina, ona mekirite nguo ndaya na meohete matu. No uthingu wa ngoro gutiri, uthingu rironeka ni wa nguo. Na maandiko makoiga uthingu wa nguo, uthingu wa mwiri. Bwana asifiwe sana. Ni ta nguo ndembukangu maitho-ini ma Ngai. Nguo citu cia kiroho ciatambũrĩkangire twĩ ciana, ciathirire twĩ ciana. Kũu nĩ kwĩheo nyingĩ cioheirwo. Na nĩ gĩtũmaga wone mũtungatĩri nĩ ambata, no kĩgongona kĩrĩa rereirwo gĩa kĩroho gĩkamũcokia na thĩ. Nĩ tũgwĩtigithũkania na ũru wothe wa kĩhumo gitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo andũ mataroimũkana uthamaki-ini wa Ngai. Ni gukoragwo na andu matararikia na watuirio kaigua kuria rereirwo kiroho ri. Ni turoyanire nake ndi mugima. Ti kundu andu mathomaga kiugo kia Ngai. Tau ndaririkanaga he mundu wanjirire we ndari igua ibuku ria Sefania kuma riria aciarirwo na miaka 46. Ati kairi koragwo ku. Akinjira we athomaga mabuku maya manene. Ngimuri ibuku inene muno uthomaga ni ririko. Akijana ria kiambiriria. Ngĩririkana rĩna chapter cigana. Ngĩmũria na rĩrĩkũ rĩngĩ hatirĩ. No nĩoĩ kũrĩ kĩambĩrĩria. Na nĩareciria ta rĩngĩ korwo rĩrĩ ibuku rĩrĩa inene tondũ nĩ rĩa kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩtwahandĩtwo mĩthingi-inĩ itarĩ na ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Na arĩa mekorire me mĩthingi-inĩ ya kiugo kĩa Ngai gĩkĩinainio nĩ Saitani, andũ makĩhurunjwo. Na neho makanitha mokire gwatukana. Kanitha waikĩirio tamaa ya mbeca. Nĩ kũrĩ igongona ciahandĩtwo nĩ arĩa mahandaga mĩthingi-inĩ ya kiugo kĩa Ngai. Atĩ athuri acio mangĩũkĩra makore ũcio nĩ kanitha wa Theophilus uria twahandĩte mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, uria twahandĩte mũthingi-inĩ wa kĩrĩra kĩa ũhotani wa Jesu Kristo nĩguo watukanire ũguo nĩguo mehokire mbeca ũguo na ithuĩ twehokaga Ngai, na ithuĩ twehokaga hinya wa matu-inĩ. Inyuĩ andũ a rũciaro rũrũ rũremu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwenda wĩtuĩrie ũmenye atĩrĩrĩ, wewe generation ya kaigana kiroho-ini. Tondũ no wĩkore wĩ katika ile hali ya generation ya kiroho rĩrĩa kĩararirio na rĩrĩa kwambĩrĩirie kũgĩa na mbara cia makanitha na makĩambĩrĩria gwatukana. Ĩno ĩgathiĩ ũguo ĩkeĩta ũguo, ĩno ĩgathiĩ ũguo ĩkeĩta ũguo, ĩno ĩgathiĩ ũguo ĩkeĩta ũguo, ũgĩciarirwo hau mbara-inĩ. Nĩkĩo ndũrĩ ũndũ ũnyitaga tondũ ũgaga ũguo wĩroreire mbara. We waciarirwo hĩndĩ ya mbara. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kũrĩ. Anyway, kanitha ũcio ũgĩetũkana kanitha ũcio witũ nĩguo ndakorirwo ndaciara Njeri wakwa, nĩguo ndakorirwo ndaciara Gĩthirĩ wakwa. Nĩ ndamwĩkĩraga haha tũgathiĩ kũng'eng'ana na athuri acio. We nĩwe warĩ ngo ya mamu wanyu na irumi cianakorwo kuo nyingĩ. Ndiĩ kana nĩtũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtigua nĩ kũrĩ andũ maciarirwo hĩndĩ ya emergency. Ndiũĩ emergency nĩ kĩĩ bũrũri-inĩ. Nĩtũrĩthomithio rĩmwe nĩ arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma bũrũri, no ti mĩtaratara ya mĩhĩrĩga ya Gĩkũyũ. Githĩ tũtigua nĩ kũrĩ andũ maciarirwo
wiyathi ukiheanwo githu tutigua ni kuri andu acio nimenya ni koraga andu acio maciarirwo wiyathi ukiheanwo ri kana warikia kuheanwo ri ni andu very jovial tondu bururi nduri na stress na bururi ndunyititwo migwate ndiukari ni wataukura ndageria gukwira mwathani erogocwo andu aria maciarirwo hindi ya mbara ri makihana nduma katari wonaga magithagia atumia ao thayo magathuria kuhurana guku na magathungwa kuhurana guku magathii kuroha micii na thuri matari ndu matangika na ni maithe maitu mwathani erogocwo muno ngai toro tuteithie ni kuri andu twaciarirwo kwagia na mbara ya kiroho ni kuri andu twaciarirwo makanitha magiatukana ni kuri andu tweroreire uguo mbara cia kanitha ikiuma wera ndi mwena uriku ni ndathi mwena uria niguo wa yuthi ni ndathi mwena uria niguo wa thuri ndathi mwena uria niguo wa ndore atongu ndathi mwena uria niguo wa airetu a wira Bwana asifiwe sana uguo no githie guthomithio ndurathi guthomithio kiugo kia Ngai urathi guthomithio uria mukumena andu aria matukire na moimire thiini wanyu ugithi kurutwo ndurathi kurutwo uhoro wa Ngai urathi kurutwo uhoro wa ndemano nicio urathi guthomithio uhoro wacio uguo kurite uturite ruo-ini rwa kiroho no ndutaukagwo na ndumenyaga amen Bwana asifiwe sana ndikane turanyitanira ari na rithe ritu na ndona kindu kiruto ni mutungatiri wina roho wa mbara wina roho wa gwatura makanitha wina roho wa kuhurunja ona yo koraga uyo kuhurunja Bwana asifiwe sana na nikionaga wambatira wakinya haria ugatwika mumuoneire ni tondu wa mehia makihumo giaku makiroho haria ukuriire kiroho Bwana asifiwe sana Ngai arotũtigithũkania na mehia maihumo citu Ngai arotũtigithũkania na mehia makimerera nigetha tutigatuike oimuoneire rekei tutige gũtuĩka oimuoneire ni tondu wa mawaganu tondu waganu wanyu niguo wanatũma maundu macio magaruruke na magarurukaga makinya haria iguru biũ magarurukaga andu muno ni maundu maigana atia mana kugaruruka we na nikio gitumaga wone andu magikwira atiri ni njambagiriria undu ugakinya haria iguru ugathata imenya niki twiria kuma tabotio kurora kwanyu mucii ni utarora mikurire yaku ya kiroho Bwana asifiwe sana na tondu Ngai witu ni egututeithia na matura maria turathi mahana ta maria moimite no maroho megaruraga hanini tumenyere tutigakore daimono ciaria skeva na kuria ituri ku muima ri ni mwaririkana ng'ania abai muthii muiguithanie nao to nio mwari na mbara nao cia kiroho nio mwari na uru nao Ngai witu arotuteithia ari na rithe witu waganu wanyu niguo wanatuma maundu macio magaruruke ona mumehia manyu nimo manatuma mutuike aimuoneire nitwanyitanira ari na rithe witu rekei twitigithukanie na maundu twekaga twi makanitha-ini ma ndini na maundu twekaga twi makanitha-ini maria tukureire tutiari no rutani wa kiugo kia Ngai tutiarutirwo kiugo kia Ngai mikire ya maundu yari tofauti doctrines cia kanitha nicio cianarumirirwo muno gukira kiugo kia Ngai Bwana asifiwe sana mawatho ma kanitha nimo manafuatwo gukira mathani 10 ma Ngai as long as nirahingia mitaratara ya kanitha ri niraruta sesi niraruta taithi
ni uraruta ngoro matire na thina nayo na gutire kende kule corona follow up group ya kuria tiriri irora thomire kamuraini kariko ka Biblia uraigwire atete tutaurire utwire mwana withe witu taruga motwire atiriri iyo wathomire kamuraini kariko ka Biblia no moka kuria atiriri ni urutete kiria ni urutete we mbeca cia mwako ni urutete mbeca cia development ni urutete mbeca cia farewell ni urutete mbeca iria turutaga cia kuiga nigetha kungioneka thina kanitha wiigagira nginya mithitho ya hindi ya uru nigetha kungioneka thina gwaku kana gwakwa kana kuori ucio wanyu angikua mbeca icio ikarutwo ikaigwo meigagira nginya mithitho ya uru kou nikuo turereirwo reke itwarie ma ni turabatara kuma kuo ni turabatara gukurwo. Bwana asifiwe sana. Ate soso thigi cio wothe roka mbeca cigana uroka ngiri thate igirira ngiri thate haha tombe turihire mukui thire. Bwana asifiwe sana. Tombe tumurihire thire nigetha tucoke tumuthike. Poleni sana. Uguo niguo gutari ora nithio gakora ni irathomwo haria mathiko-ini. Bwana asifiwe. Nituratwarana ndungata cia Ngai tondu kihumo gitu uguo niguo gitarie gia kiroho na nikio kiratuma wone ona ithui umuthi tutirafario gwaka ngoro cia andu tutirafario gwaka meciria ma andu turafario gwaka makanitha manene tondu niho tukurire aria ni mbeca metagia make makanitha no ithuĩ twĩna cio rĩu nĩ gwaka tũraka tũrathi tũtambĩtie ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ari na arĩ ithe witũ na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai nĩ atũririkane na atũhotanĩre. Nĩ tũgũtuo aimwo nĩ irĩ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa mehia maitũ, nĩ tondũ wa kũrĩa twanekorerera tũrĩ, nĩ tondũ wa kũrĩa twanarererwo. Kĩhumo gitũ kĩanakorwo gĩtarĩ gĩthaka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na rĩrĩa kĩngĩathire kũthakara, Saitani akiona kanitha ũrorete kũrũgama ta kanitha, akĩũikĩria roho wa mbeca, kanitha ũkĩhurunjũka na ũkĩambĩrĩria gwatũkana. Ndwatũkanire atĩ nĩ tondũ wa mathi makahunjie Ngai, gwatũkanire mathiĩ makeigĩre mbeca ciao, mathure masekretari mao na machairmani mao, nigetha mahote gwĩtongia mĩhuko-inĩ yao. Ngai witũ amũririkane na mwĩke wega. Waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke, ona mo mehia manyu nĩmo manatũma mũtuĩke aimwo nĩ irĩ. Nĩ tũgwĩtigithũkania na matũũra marĩa tumĩte na marĩa tũkũrĩire twĩ Sunday school, marĩa tũkũrĩire twĩ youth, matigatume thutha ithuĩ, ona hĩndĩ ĩyo tungata ũcio hĩndĩ ndũgatume thutha. Wakorwo nĩ twekaga wega nĩ ũgũtuma thutha na ũkorwo ũrĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ. Na kũrĩa matũũra marĩa tũrĩ tũmathe, tũmere mũthikĩrĩrie, tũrorete kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, na nĩ twarega gũconorwo nĩ tondũ wa mawaganu marĩa maithe maitũ mekire. Nĩ twarega gũconorwo, nĩ twarega gwĩtwo kiugo gĩkĩ mumwo nĩ irĩ, twoimagaria ngumo ya Jesu Kristo. Kana ndĩrona aria Skefa tarĩ gwĩtwo metirwo aimwo nĩ irĩ, nĩ ndaimono, nĩ aya mũtangĩconoka, mũnoka kũruta ndaimono rĩu na rĩtwa rĩao. Tamaka akĩrĩ ũgwati Ayahudi acio rũri, tũtigũtuĩka tao Ayahudi aya rũri. Mwathani arogocwo. Tũgũthiĩ matũũra kũmagũtũkĩra, twĩtigithũkanĩtie na matũũra maitũ marĩa tũciarĩtwo,
Twĩtigithũkanĩte na matũũra maitũ marĩa tũciarĩtwo na njĩra ya kĩroho. Mwathani arogocwo. To kũrĩ maũndũ mathogothanirio. Kũrĩ maũndũ mathogothanirio. Ndika nĩ ũraririkana nĩ kũrĩ andũ marutagĩrwo magongona kũringana na hinya wao, na kũringana na mbeca ciao, na kũringana na rĩrĩ, na kũringana na marĩtwa mao. Niĩ hau nĩ ngorereire. Nĩ kũrĩ andũ matangĩacokithirio na thutha. Ona kĩrĩra kĩu gĩagate gĩthimo nĩ kũrĩ andũ matangĩoigire marĩkie tondũ wa mbeca na haraka. Aruta merĩ akahĩtũkio. Aruta matano rĩ, aheana rori ya kanitha rĩ, ya mũthanga rĩ, akahĩtũkio. Ũcio nĩ mũndũ mwagĩrĩru, ũcio nĩ mũndũ mwagĩrĩru. We, ithe wa ng'ania nĩ mwagĩrĩru, reke ngwĩre nĩ mũrũngĩrĩru. Na ndarĩ ũndũ arutwo, ndarĩ ũndũ athomithi. Angĩ maikaraga Nairobi, magoka kũbatithĩrio ciana gĩcagi. Ona matiũkaga, mokaga o hĩndĩ ya kĩbatithio gĩa ciana. Ciana ithe gwitũ kuo mũkĩgerete ta arĩa ndĩraria nao na githĩ ti inyuĩ. Ithe na indo inukagia ciana ciaku hĩndĩ ya kĩbatithio ikabatithĩrio gĩcagi. No amenya nĩ thia kanitha ũrĩa mami witũ athiaga. Gũciarĩra nĩ Nairobi, kũbatithĩrio nĩ gĩcagi. Ndũthiaga kanitha ũcio, ndũrĩ ũndũ wĩkaga. No hĩndĩ ya igongona waruta macio, we ũkũbatithĩrio ciana nginya iria itarĩ njiare. Ũkĩrwo ona waciara kangĩ rũciũ ũke tũkũbatithĩrie, we nĩ tũkũĩ, mamu wanyu nĩ tũmũĩ, Paũlũ nĩ tũmũĩ, ona Jesũ mũrari ũhoro wake nĩ tũmũĩ. Bwana asifiwe sana. Guka wanyu nĩwe founder. Nĩo makire kanitha ũyũ maũrutire kũna, makĩũrehe ha. Rĩu tũcoke tũgĩgũtirike mwana wa niĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũthera kũrarorwo, nĩ ciringi ĩrarorwo. Ngai witũ ro mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ twanyitana nĩ twaigua. Ũmenye waciarirwo era-inĩ ĩrĩkũ ya kanitha. Makanitha marĩa tũciarirwo thĩinĩ wamo kwĩ hĩndĩ matũkanire mothe. Na to kũrĩ ngima mwanyu nĩwe wambĩrĩirie mbara ya gwatũra kanitha. Baba wanyu to kũrĩ nĩwe waingatithagio. Mamu wanyu to kũrĩ nĩwe waingatithagio kanitha-inĩ ũcio. Kana tata wanyu kũrĩa waikaraga, kũrĩa ũkũrĩire. Kana ũgakoraga Yohana kũrĩ nĩwe warĩ pastor, nĩwe woimĩrithagio. Na werĩ wakĩrĩ kana kanini woimaga anko ya haiku thutha, mũthiĩ mũkahunjie. Bwana asifiwe sana. Nĩ twekorire hatĩka-inĩ icio, kanitha igĩatũkana, kanitha ikĩgĩa mbara. Na iria cionekaga itarĩ na mbara nĩ ũhinga, ũhinga mũtheri. Moi gũkunĩka mehia gũkunĩka. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa gũtarĩ gwatũkana, ũgakoraga nĩ ũhinga mũtheri. Na andũ marĩagĩrwo thĩinĩ, mathiragĩra thĩinĩ, nao nĩ makuaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ari na ithe witũ. Nĩ tũkwenda twĩcirie atĩrĩrĩ, kĩhumo gitũ gĩa kĩroho kĩahanaga atĩa? Kana warĩ gatagatĩ-inĩ ka njatũkano iria ciarĩ kuo? Warĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara iria ciarĩ kuo? Nĩ ũbatiĩ nĩ wĩtaũkwo na wĩmenye. Tondũ korwo nduonire time ya kũrutwo kiugo kĩa Ngai wega, warutirwo kiugo kĩa ndemano, ngurubu ĩno ĩgĩtema ĩrĩkũ ĩno? Kana mũtikorereire ũguo andũ a Ngai? Mũtiarie ma. Nama nĩ kũmũkũra ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, gaka nĩ kana kanini na karaigua ciugo cia ndemano. Rwĩmbo rũkĩinwo rĩ, rũrainwo rwĩmbo ona rwĩ rwa kũgoca rĩ, rũkahana tarĩ rwa gũtema andũ arĩkũ arĩa.
na wale makaina rwimbo ona rwa kugoca ruhana tari rwa gutema andu aria. Bwana asifiwe sana. Nange makaina nyimbo cia kwambararia Ngai no ni cia kuhinyiriria ngurubu iria na irumi njuru ciana korwo makanitha-ini, kanitha igiatukana. Saitani akiona ngwataniro ya kanitha akimithukia, na tugiciarirwo kuo na tugikurira kuo. Ureciria ithuĩ twina roho ũrĩkũ? Tukwaga gwĩtwo oimonĩire nĩkĩ twakinya kĩrĩma-inĩ? Ari na ithe witũ githĩ tũtikiũhĩgĩte rĩu? Githĩ tũtimenyete rĩu? Ũtungata ũrĩa warĩ wa atũmwo na arutwo a Jesu Kristo ũgĩthengio thĩinĩ wa makanitha, ũgĩkĩrwo ũtungata wa mbeca. Mathiaga kũhunjia mĩena yothe na yumaga rũhuho. Rĩu mũthĩ mathiaga gwetha ageni mĩena yothe na yumaga rũhuho. Twĩna harambĩ, twĩna harambĩ, twĩna harambĩ, twĩna project, twĩna project, twĩna project. Rĩu ti gwetha mĩoyo, ti gwetha mbũri iria 99, mbũri ĩmwe ĩrĩa yũrĩte, tũtigĩte iria 99. Rĩu mbũri ĩrĩa yethagwo nĩ ĩrĩa ĩna mbeca nĩgetha ĩgoka harambĩ. Tau niĩ ndiretagwo harambĩ no ndĩronire ngĩtwo, niĩ ndĩramakire. Tokona ndũretagwo no nĩ ũkuona ũgĩtwo. Bwana asifiwe sana. Matiĩtaga mũndũ ũtarĩ na kanyamũ, no waigua no spora guru wako ndũrĩ kĩndũ menye ndũgwĩtwo harambĩ ĩyo. No igua mine wa njiko ũtarĩ kĩndũ ndũgwĩtwo. No rĩrĩa woimagara ũguo na ngoro ĩyo yaku matirĩ moka makũria atĩrĩrĩ, wĩ mũmenyerere nĩ Mwathani, ũtũrĩte atĩa na Ngai? Mokaga na gacukari na kamũtu ka ngano gatigĩtie thikũ 3 ka expire. No akĩmenya kwa mũndũ wa Ngai gũtithiagwo moko matheri. Watuĩka ndungata ona angĩ magĩũka magakũririkania nĩ twaiguire warĩ rũgongo rwa hau haitũ na ndwagereire hau haitũ ũkĩheana kũrĩa 100,000. Ũtungata ũcio nĩguo warĩ wa Jesu Kristo na nĩguo itũũra rĩa mũragia. We nĩ tũraiguire ciama nyingĩ mũno mũno wekire Kaperinaumu na gũkũ nĩkuo ciarĩtwo na ndwĩkaga ũndũ ta monie wĩ wa gũkũ itũũra rĩgagũkĩrĩra. Rĩu tũrakĩiguire ũrakagwa Gĩkũyũ na kũrĩa na gũkũ nĩkuo kĩhumo gĩaku nĩkuo mamu wanyu oimĩte. Guka wanyu nĩwe waheanĩte mũgũnda ũyũ mena mũthuri ũrĩa wĩtagwo Ithaka wa Thakaria. Bwana asifiwe sana. Ucoke ũthiĩ ũkaheane kanitha ũngĩ. Ai, ona inyuĩ ciana ici citũ nĩ mwatũkohirie. Nĩ itũũra ti kwenda, ni kijiji, ni roho ya kijiji. Na tiwe wa mbere, tiwe wa mbere. Moro tire nginya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nazarethi ĩkĩmũnegenia mũthenya barigici. Teo Jesu igire nĩ kũhũthĩire. Nĩwe andũ hau matitaũkagwo wega. Ndoigire ũndũ ũngĩ nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kĩhumo kĩrĩa gĩkũĩ. Tũraiguire atĩ nĩ mũrakire kanitha wa Nairobi mũrarĩkia atĩ mũrawakire na mũthuri waku. Ona gũkũ gwitũ nĩ tũragĩtĩkia no gwaka. Tondũ ũragĩthire gwaka Nairobi nĩkuo kainũka. Nĩkuo rĩinũkĩro rĩaku. Nĩkuo ritaya yaku ĩrĩ nyina wa gĩthirĩ ngũrie. Ũkanegenio nĩ itũũra. Githĩ mami wanyu ndoigire nĩ wĩatũtigĩra? No inyuĩ kwanja ndarĩ gĩtanda-inĩ kĩu mamu wanyu akwĩrire na kĩu baba wanyu akwĩrĩire. Akiuga nĩ ndamũtigĩra wairimũ wakwa. Kanitha kayũtigagĩrwo andũ. Maheni magethererwo. Itũũra rĩgakũrũrĩra. Nawe ũgetigĩra. Tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Nĩ wĩra wa Ngai. Ũgagĩthiĩ ũgagĩetha arata mũkarehe milioni. Ĩgathira na thikũ ĩmwe.
Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ndungata cia Ngai na Ngai witũ amũrathime na kũu nĩkuo tũkũrĩire. Ona gũkĩrĩ kũndũ akĩmakũragĩrwo thimũ, we tũrĩ nyina wa ng'ania atĩrĩrĩ, ũcio wauma Njai nako ta mũũria atĩrĩrĩ, nĩ wa mwena ũrĩkũ, tũrenda kũmenya tondũ nĩ marĩtwa tũrandĩka haha. Amwe nĩ marathire mwena wa Kĩmende, arĩa angĩ nĩ marathire mwena wa Gĩthũngũri, tũrenda kũmenya we nĩ wa mwena ũrĩkũ, arũgamĩte ha, tondũ nyina nĩwe warĩ chairlady wa kĩũngano gĩkĩ. Ũkahũrĩrwo thimũ, ũkoiga rĩu niĩ ngũkiuma kĩhumo ngĩthiĩ kũ? Rĩu gwaku gũgacerwo rũciũ na tũcahĩ kiro 2 na tũboco kiro 2 tũtarahĩa, na nĩ tũboco tũtahĩaga, ndiũ kũrĩa marutaga tũboco tũu tũtahĩaga, na tũcahĩ tũirũ ona twahĩa tũkarũra, na tũngĩ tũiganagio thitoo tũkariganĩra. Ngai witũ arotũteithie. Oimwoneire nĩ kũrĩa tũkũrĩire, nĩgetha twaũrwo na tũtigithũkanio na ihumo-inĩ ici citũ itũkũrĩtie kĩroho, to kwĩ maũndũ mekĩirwo makanitha macio matagocithĩtie Ngai ona ũmũthĩ. Kũrĩ ũhinga wahandirwo kuo, kũrĩ rũmena rwahandirwo kuo, no nginya twĩtĩkie atĩ nginya na matũũra marĩa tũrĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ matũrũragĩra, ona twathiĩ kwambatĩra kĩroho kuo tũkagũthwo. We ũraria uge atĩa? Paulo arĩ ũ? Guka wanyu arĩ ũ? Cũcũ wanyu arĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona ũgĩthiaga ngeciaria magakuoha, rĩu rĩ ũroima kanitha ũrĩa niĩ kũrereire ũthiĩ kũ? Katũtũraga mbara-inĩ cia mũtitũ, twaheirwo wĩyathi aciari, tũtitũraga mbara-inĩ cia mũtitũ. Mũrenda tũcoke gĩthaka? Ona inyuĩ mũimire gĩthaka, mwariganĩrwo nĩ mũimire gĩthaka, mũimire gĩthaka, nĩ mũimire gĩthaka. Arĩ my cousin ũmwe wanjĩrĩte atĩrĩrĩ, rĩu ũroima kanitha ũrĩa cũcũ wagũtigĩte, arabu ngĩmwĩra tarĩ nĩ ndakĩte, nĩ cũguo wake wakĩte. Ũroima kũu nĩkĩ? Ũroima kũu nĩkĩ? Ndũbatiĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ muohe nĩ ndini na ndĩkanjoha nginya Jesũ akagĩra kanitha, niĩ ndĩ muohore. Na yarĩ mbara nditũ mũno na ndimĩtigagĩra, ona ya mũciĩ ndimĩtigagĩra. Kwanja nĩndirikanaga kwarĩ hĩndĩ ya mathiko, ona my cousin ngĩmwĩra sitakangi ujinga na sitaki ujinga, na ndũkananjũrie kĩũria ta kĩu rĩngĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha, na Ngai ahĩtithanie njĩra citũ nawe. My brother agĩthenga ũrĩa nyumĩte thutha. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ itũũra rĩendaga gũgũtũũria thĩna-inĩ, nĩ kũrĩ itũũra rĩendaga gũgũtũũria handũ hamwe rĩtirenda move on. Nĩ itũũra nĩ rĩkũrũragĩra. Ngĩmwĩra niĩ cũcũ anjĩrĩte ngatuĩka mwarimũ wa kiugo, no ndanjĩrĩte kũrĩa ndĩthomithagia. Ndũkanetigĩre kũrutana ũrutani ũyũ John, to nĩ ũkarutanaga, ndũkanetigĩre kũrutana ũrutani ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩndirikanaga mbara ĩyo yarĩ nditũ mũno. Ti kuga no kwanyu kwĩ mbara, ti kuga no kwanyu ũiguagĩrwo ũũru nĩ your cousins. Aca, nĩ kũndũ guothe. Itũũra rĩu nĩ rĩrona ndũbatiĩ gũthama kanitha ũcio, no we nĩ wĩtirwo, na matiĩkũhe chance na matiĩkũhe platform mekuga nĩ ũretĩĩa atĩ nĩ ũraiyũririo na roho, tondũ ithuĩ tũiyũrĩtio na kĩ? Aya nĩo maroka kũgarũra kanitha, aya nĩo maroka kũgarũra, ũgũtuĩka ningĩ nĩ kanitha ũragarũra. Ũguo platform ya kũhunjia ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndũngĩnengererio kũu. Mbara ĩgagĩcaca. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 26 thĩinĩ wa Jeremia 5:26
tukinyete ha ekamathaa mathiraga atia namo maya mwathani ni undu ri thiini wa andu akwa ni kuonekaga andu aganu thiini wa andu akwa ni kuonekaga andu aganu ni undu ri haho nyite muno na nikio nyendaga tugathi kahora thiini wa andu akwa ni kuonekaga andu aganu nao maikaraga meiguite o ta uria ategi maikaraga moheirie ndutura. Bwana asifiwe sana. Kine kiugo kiritoi ati nao maikaraga meiguite o ta uria ategi maikaraga moheirie ndutura, mambaga mutego makagwatia andu. Nitonyitanira mambaga mutego makagwatia ki andu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanitha wa Ngai, Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ manene. Nĩtwagwatirio tũthiĩ kahora nĩ ũndũ rĩ thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu. Thĩinĩ wa andũ arĩa mareĩta andũ a Ngai nĩ kũroneka andũ aganu, na nĩo maikaraga moheirie andũ nigetha mamagwatie ta ndutura. Ta rĩu woro-inĩ ĩno itũ reke ngwĩre yethanagwo nayo mũthenya na ũtukũ nĩ ahunjia aganu. Ona nĩ kũrĩ andũ maratũtũmĩire maratwĩra hihi reke tũtuĩke andimi nigetha mekĩre ahunjia haha mahote kũhĩngĩca andũ aya Ngai meciria. Tukiaria ũhoro ũcio na Reverend Rachel ndĩramwĩra macio nĩ maandĩko marahinga marĩa tũrathomithia andũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ kũrĩ mokaga mena mĩtano magĩtuaga andũ a Ngai no meha nigetha magũtege makũrute woro-inĩ ĩno magũtware ũgatungate kũndũ kũngĩ. Ona gũkũ acirika nĩ megũtunyanwo. Bwana asifiwe sana. No ũratunyanwo wĩ mwana, ũrategwo wĩ mwana. Level ĩyo ũkinyĩte rĩ, no ũkinyĩtio nĩ Ngai rĩ, wĩ mũndũ wa gũka kũgarũrwo meciria nĩ andũ aya. Mwathani arogocwo. Wĩ mũndũ wa kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ we. Wĩ mũndũ wa gũcenjio mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ mũndũ. Mahũrĩte thimũ mũno kuma Pipeline, kwĩna ngurubu ĩratageti andũ, kũrĩ ahunjia maratageti andũ, kũrĩ matũmĩte andũ direct. Nĩguo tũtindira kũhe ũhoro wa Njuku, niĩ ndiaragia ũndũ hatarĩ. Rekei tugerie gũtharũrũkania kanitha ũcio wao wa online. Tugerie kũmenya ũrĩa tũkũingĩra ngurubu-inĩ ciao cia mahoya nigetha rĩrĩ tũhote gũthoronjania andũ acio, tondũ kanitha ũcio nĩ ũkũgĩa na hinya mũno na nĩ ahunjia nĩ megũka na kiugo gĩcama mũno. Ũguo nĩguo kũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ kana kĩndũ. Ta rĩu ona me woro-inĩ, ona nĩ nyonaga mwanyandĩkĩra ka message, no ndĩragathikĩrĩria ndĩngata ya Ngai, ngama nĩguo thikĩrĩria biũ ũigue ũrĩa Ngai araria ũhoro wa ũhinga. Ũngĩkĩmwĩra atĩ ũngĩ, tondũ maikarĩte harĩa nigetha matege andũ na nĩ mohĩgĩrĩirie ũhoro-inĩ ũcio mũno. Ti othe manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ. Ngai arotũteithia na hau tũtikwaria mũno, nĩ tũkaria rũciũ tondũ nĩho tũkambĩrĩria. Nĩ ũndũ rĩ thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu, nao maikaraga meiguĩte o ta ũrĩa ategi maikaraga moheirie ndutura, mambaga mũtego makagwatia andũ. Nĩ wega ndĩrĩire kiugo kĩu kĩho thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 5:26 tondũ nĩho tũrathoma. Maikaraga mĩtego-inĩ ũguo nigetha magwatie andũ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu kũrĩ ũmwe wokĩte kũrĩa Gĩthũrai 44 na akĩhitha mũno, na nĩkĩo kĩagiririe njĩte atungatĩri arĩa mekuo. Andĩkĩte message ta twendi
na ni umwe wacio. Bwana asifiwe sana. Acokirie kinjira ni nyonire kanitha wa online na nĩ harĩ umwe ngeririe kwariria ajira ndiretie bishop namba nĩ egũkũhe na nĩ mũndũ itũĩ to nĩ ataũkĩkire. Ngwendaga ona niĩ gũtuĩka wa online niĩ ndũkĩhe namba ciaku cia thimũ thiĩ wĩtie bishop na mũtumia ũcio angenirie mũno. Bishop ena namba citũ ithuothe, we ũranjĩtia namba cia thimũ wĩta ũthiĩ ũmwĩtie. Na ngĩkena mũno nĩ ũndũ ũcio tondũ andũ nĩ meiguĩte na andũ nĩ makũrĩte na andũ nĩ magimarĩte na andũ nĩ mohĩgĩrĩire ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega tondũ ndona mathaa maitũ nĩ mathiru. Rũciũ no tũgathiĩ na mbere. Ngai atwĩtĩkĩria gũtenderia ũhoro-inĩ tũkaũtenderia ũhoro wa mĩtego ya andũ aya. Rĩu mekũingĩra nginya online to nĩ ature. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakũririo nĩguo kanitha wa Mwathani. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ, nĩ ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tutikage kuhuthia wega waku wa tene kana kuriganirwo nĩ tha ciaku ciothe harĩ ithuĩ, no handũ ha ũguo rekei ituonie njĩra ya kwĩrira na ya kwĩrutĩra na njĩra njerũ gũgũtua mũthingi na gĩikaro kĩa ũtũũro witũ mwaka ũyũ. We mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie na mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ tũragwĩtĩra kesha ya kũrũia mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Na nĩ wohorwo, wĩra waku nĩ muohore, wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai mũtũũra muoyo na njĩra ya kũmũthathaiya. Kũmũgoca na nyĩmbo, kumuhoya. Iguĩrĩra andũ aku tha, Jehova mathare, thara andũ aya, thara athuri aya, thara atumia aya, thara anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũikaraga igũrũ itheru, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na kũrathĩrwo. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ, harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai, Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe bĩba, Ngai arotũhe bĩba, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba, no tũhithe mũno. Na oroho tukorwo na kahinda ga kũigua na kũgayana kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Igũrũ rĩrĩ rĩroiga nĩ ũhingũrĩirwo na ndũrĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ, no rĩo kũhingũrĩire nĩwe wĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi, na harĩa ũhingũrĩirwo karutwo gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũkũhingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩikara agĩthikĩrĩria
na keigua mugambo ukumwariria nigetha thiagake ruthingo rwa Jerusalemu. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũhingĩirwo mĩaka mĩingĩ, nĩ tũhingĩirwo matukũ maingĩ, nĩ tũthĩnĩkĩte, biacara citũ nĩ ihotomete, uchumi witũ nĩ ũinainĩte, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũracokereirie ihinda rĩrĩ, tondũ twĩng'ang'ĩte twĩ kĩhingo-inĩ tũthikĩrĩirie tũigua ũrĩa kũrĩrwo, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũgambo no ũmwe tu, atĩ nĩ tũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe karavisheni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, Murata.